nä rå cinä rå ngä rwega nä må thenya wa mwambä rä rio na nä guo twä taga må thenya wa Monday. Aefeso 5:17 Aefeso 5:17 rauga nä å ndå å cio må tigaikare ta andå akä gu no ikaragai må menyete wega å rä a mwathani endaga. Nä kiugo kä a mwathani Aefeso 5:17 nä å ndå å cio må tigaikare ta andå akä gu no ikaragai mumenyete wega uria mwathani endaga. Ni kiugo kia mwathani muthenya wa umuthi tukinyita ugeni wakiri Ndegwa Njiro no igwa nginya nyuma hakuwa wako hetia ritwa rya wakiri Ndegwa Njiro, karibu sana. Asante sana. Uria umuthi tirikaine tutirikane kai twakimenanire asete ngimena tondu ndu my neighbor na no ninguraga ndawa muno bare baku bare maramu ona ndia nyititwo ni kindu gigwitwo kahoma no ndiragurire bare maramu gatuka kagetagwa Timson uri oho ndiroku na gatanjira atiri nderuci ni gekiro wega muno tondu wa riri nderuci muraruta ku tondu ndikugeria kurera itiroka itiendaga kuonie kinyuthi mungitumurata na kinyuthi ndungiona nda kiria nderu no gwenda ukira gatuka gwaku ni gatutethetie muno tondu area cio tiraturaga nduka ya kwendia ndawa na ni urokire na very good intervention. Asante. Karibu sana ndukireithia andu. Thank you very much eroreri na thikiriria ya TV tutwenda muno ya kameme ya Inoro. Gwenda kuga Inoro ni partner nene muno thiini wa maundu maria mekika thiini wa bũrũri wa Kenya, socially, economically and politically. Ni koretwe kiruta wira munene muno na kinyita itemi kwonereria andu a bũrũri wa Kenya gacira andu akore gwitu Kirinyaga no wega ona baba na mami no wega na ndu no wega kura Karusho Ngai ni akoretwo aturathimite na agatumenyerera na riu kuro ki maundu maragikika ni ndagikwirire na Ngai akoretwo ari o mwega tigo maundu maria marekika thiini wa bũrũri andu magwitu Kirinyaga muthenya wa Friday ni maririe na kayu kanene na makidistance na maundu maria marekika thiini wa parliament Njoma cyo tugwitonyerera tugwitonyerera Ndegwa no rathoma Ndogo no arathoma na niwe kwega muno andetera professor I am professor tushega muno na ere ni ngwenda guguteithia ni getho na ni roho akwenda guteithia ria ngwenda tuteru kwena kaundu tureka na professor kaundu getagwa seed sovereignty teru ngisodiriria kindu gigwitwa njugu cito cia ugikuyu cia repressiro na minji ungisodiriria kindu gigwitwa mboso na sira replace na yellow maize yellow beans ungisodhiria kindu gigwitwa kamande by the way kare ka mugi kwe gokite ku replace ndengu kara replace ndengu ungisodhiria kindu gigwitwa jahe ni black beans na ciari na gitumi kiria tumaga tucirie ungisodhiria marigo mitu maria metagwo magi kobokobo marigo magi kuyu marigo makabu mitore ira replace na tissue culture kuratwika riu nginya ng'ombe ya Ndegwa yakwa ire ndina yo kiugo giakwa Ndegwa yakwa na mugikuyu aturite aperpetuate kana ruruka rwa ng'ombe ciake no abote nginya kuga ng'ombe no yaumite kwa ng'ania yari yaguka wa ng'ania Ndegwa ino yari ya ng'ania riu kuratwika wathore wi parliament Ndegwa yaku ni gethe bote go serve ng'ombe yo yaku no nginya ikole licensed na ndio metagwa mara meta the authority ya genetics utware ona nginya mburi yaku ndenge yaku cia thiroru tere wira kundehera kaburi gaku na kuria ruru we no karugira ngarihio ni ukathie Kenya uci ni rore turaute na ru dume no tauta gwitu ri tugikura itha weragwo uthie kwa muthuri wetagwo Karagu ni kwa ari na Ndegwa kwa muthuri wetagwo Nderitwa wa Kanyugo kana uthie kwa muthuri wetagwo kwa Moi wa Gaceru tajira atiriri ndwe ndume icio ciakoragwo itura na ni cia ikaine ndu icio ni ibatie gutwika license na ni cia mbukagwa ni ari a means of perpetuating your genes cia ng'ombe yo na unduire witu na ruriri rwitu tondu hena ingetha tutathi kuri professor tukole tutekugweta makambuni tondu kuna makambuni kana ni matogotio horo cio ri kuratwika thino rari uguka ni ati seeds wagura they are self destroying mami aranjirire atiriri aranjirire go indo ndumirembe biangu rembe ndirabandira na itena merani na turaga thiaga ikumbiri yake akaruta mbembe akabanda no riu makombe maitu ni mambire kuninwa strategically maninirwo atia
maninirwo ni retogire atiriri tukiamba kunina itheire cia thiaga mutu kuria ira ground ira cia kithi kia mutu ira cia mbembe cia thimagwo na mukebe wa kimbo kana kasuku tugituika tuririaga shifted maize na gituika pushed muno iciranirwo guko shifted maize gituika atiriri ibaisi na GMO diwe no the millers gituika professor ne kwaria gituika millers ri mena license ya kugira nginya mbembe na kure ruraya. So what happened is andu makinina makombe andu manina makombe makinina stock na kure maigaga na kure ma preserve seeds ciao tondu ikombe yali grain bank no menye kombe yakago very central to the homestead baria kombe yali liakubaniretie na riko na kioro. You know, that's a very deep concept, Professor. You're going to understand. I know you know what could dive better than I can. The significance, ya kile kitu tumeta mugiko ya ugeri ko ri kwa bamwe netara nekombe na kioro. No kero atire na daka galiko bari arakoma kiriri gyake itakorwa kubina riko na kioro. No ni akoragwa suretie mbembe kure so preservation. Because that is how you perpetuate. Okay, thank you. Ucio ni wakiri. Kogunga ndakuga atiriri ni ndirire project ne turabanga na professor na ni aruta wira ucio wa guthondeka grain bank ya ku preserve grain citu cia unduire ku preserve mbegu citu cia ng'ombe ndurume mburi na indo iria ciothe cia kiunduire nigetha itikae na munjigire na ngoria maitware kuria gakanga kana ena waru ya ngorofu ndungimiona teru gitu tugikurai kwari ngorofu na kwari marite ndungiciona ne marite gitu tugikurai kawane twathiaga tukenja waru wa mucori riu muri ndungiwona waru ucio kire ukininwa na ndawa maiteka wameteka cio no athirire waninirwo na ndawa ndungiwona tuvegu twakorwo tu na tutiaga guciara tutaka firifiri na tutiabubagirwa tutiekira fertilizer tutiekira thumu, they were self propagating. Thank you. Ucio ni wakiri Ndegwa Njiro nake Professor Peter Kagwanja wa mbere gucokeria ngatho twaria nawe Tanzania no ndakwira kwina horo muhiuke na wagitikira guka karibu sana. Asante ndira maundu mama manyu manogetie na makandituhira aturari kuona kirema kiria kina ndienda guthikurora na niĩ ngie na kĩrĩma gĩakwa nĩ irĩma tũretha wathĩte kuona kĩrĩma ndĩrakora kĩrĩma kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩnene magĩta Kilimanjaro nĩ kĩnene kũrĩ Mount Kenya na gĩkirĩte Kenya gĩgacoka gĩgathiĩ Tanzania rĩu ndĩrona kĩrĩma kĩu onakĩo ũngĩũka ũkĩhutie nĩ tũkuonana kĩu ndũngĩhutia ũragĩthiũrũrũkire kana ũrakĩonire kana ũrakĩire mũkanda ndagĩthiũrũrũkire ndio nuragikarite Kilimanjaro asante sana ona right note ukigweta kaundu kau kariri tandu tohoro wigi marite tarau ne ngurikana tutekugweta makambuni mkotondi kwenda macira ma makambuni macio ugakora ati barere iguka tigeno to kwaria hanini ya Israeli na Hamas na ndo metagwo Iran barere iguka ne irio ati we kambuni igukorwo ciena bego makauga no muria ka muti kuria tondu ngirora kangi utanginya waru urore they are self destroying ugura bebe na tigo oguo ndonire hari bebe ungihanda gwakwa handa gwakwa irigania na cia gwaku ciekwo cross pollination kana tigo wegiragwo na cio ciaku igacenjia gene igathuka na ndingiguthita iringi tukerwa atiriri igacoka ikaroga tiri nike niguo tiri ucio yaciarikia kuroga ri ukabatara fertilizer ngania ya kurogora ku dependence kiundu kiu itondo tuhota kwaria muno ciirema impeachment no horo wigie kiria turaria ati ona mitwe no ona kianirirwo guku meingitake ati ne GMO ndungiona githigo ikitombe tugia atiriri mugikuyu gagatiri mucii kana nyumba ninagwo ni indo ithatu wa mbere ni Ndegwa Njiro mawakiri lawyer wambiriria bara ya watho ni wathina ugerie kumenyihia nikyo mena nyamu ya mediation ya tunyihie mahuthiro wa keri ni bara muthi kugita mucii waku ni uguthira
no ĩrĩa njũru piũ nĩ ndwari andũ kũrwara Suruga case watho cira bara war na ndwari disease icio ithatũ nĩcio ininaga nyũmba piũ ĩgathira ĩkahuka rĩu rĩ nĩ gwagĩũkire wega tondũ magoti na bara icio nĩ cianyihanyihire onakorwo no tũragĩthiĩ magoti-inĩ mũndũ athiage ona nĩ ekwenda gũthiĩ ũguo bara icio cianyihanyihire no ndwari ĩyo nĩyo ĩraingĩha na ĩraingĩha tondũ na mĩrimũ no ĩraingĩha ũmũthĩ mũgĩkũyũ ũtarĩ na tũindo ũguo mũno nĩ ararwara mĩrimũ ya itonga na mĩrimũ ya itonga yendaga mbeca nyingĩ ũkaigua mũndũ ena cancer mũndũ ena heart blood pressure maũndũ ta macio maroka nĩkĩ tondũ wa ũguo ndegwa wakiri aroiga atĩrĩ irio iria citũ cia tũtũirie na irio nĩcio ndawa ndagĩtarĩ wa mbere akoragwo arĩ maitũguo is the first doctor the front line maitũguo ũrĩa ũngĩ ndagĩtarĩ nĩ thoguo agagwethera mĩtĩ na ũkĩ na indo iria ingĩ ciothe ingĩgũteithia ũguo nĩkĩo gũtirĩ mũgĩkuona ndarĩ na bata mũno wa ndagĩtarĩ tondũ mbere ũgĩkinya atĩ nĩ ũkũrwara nginya homa ici tũrarwara nĩ ũthiĩte mũno koguo mũtũrĩre ũkogothanio na noguo gũthoma ũgĩthoma ibuku rĩa mũthuri ũgwĩtwo Ben Kipkorir the history of the Marakwet aragũtarĩria ũrĩa nyina arugaga wanyita na kĩrĩa gĩatũmaga irio irugo ũrĩa ihana na nĩgetha mũndũ akahota gũteng'era tondũ andũ a Marakwet na Elgeyo makoragwo na thĩna mũno tondũ mũndũ arĩmaga kũrĩa mita 1,000 kũrĩa thĩ no rĩkoma 5,000 kũrĩa igũrũ na nĩ ĩri ĩmwe mũgũnda waku ũrĩa ũrĩmaga wĩ kũrĩa kĩanda ũguo tiga irĩma ici tugaga ũhoro wa Mount Kenya ciao ci igũrũ nĩgetha ũkorwo na mwĩrĩ ũkũhota kũpacivia na ũkorwo na ũtũũro mwega ũkinyagie mĩaka 90-100 no nginya ũngĩarĩaga irio special nĩkĩo andũ acio thutha wa mĩaka kĩndũ 1,000 marutĩte wĩra ũcio mekũhota gũthiĩ magacinda thĩ yothe marathoni steeplechase na maũndũ macio mothe ndũgecirie atĩ andũ marokĩra oro ũguo magateng'era nĩ irio iria mahetwo rĩu ũmũthĩ tũrĩaga seeds imwe mathĩna maingĩ mũno mbembe na gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra ũguo nĩ ndikanaga waziri ũgwĩtwo Bethi Mugo nĩwe watũteithirie arĩ health minister agĩkĩrehe mbembe akĩmĩkĩra vitamin cia mĩthemba na ĩgĩtuĩka by law no nginya ĩkĩrwo vitamin irĩkũ tondũ mbembe nĩ nyamũ njũru mũno ndĩritũ na nĩ kũreherwo twarehe tondũ mbembe ĩrĩagwo nĩ mbarathi nĩkĩ twario ũhoro gũtika thirikari ciothe gathĩka ciothe mbembe ĩno tũrĩaga maize na noyo corn ĩkoragwo na species nyingĩ kũrĩ ya yellow kũrĩ ya green tondũ Ngai ndombĩte kĩndũ kĩmwe rangi ũmwe mbaga marangi maingĩ no rĩrĩ mũhĩndĩ arĩaga mũcere mũthũngũ akarĩa ngano mũndũ mũirũ rĩ arĩaga nyamũ ciarĩ kuo nĩ wathiĩ Senegal nĩ gũcikora cietagwo teff na no ici cigũkũ cia Ethiopia na kũrĩa kũngĩ agacoka agatũhe indo cia nathĩ ikwa mĩanga ngwacĩ ndũma ithuĩ rĩu carbohydrate tuomaga kũ yumaga thĩ na tondũ gũkũ riũa nĩ rĩratũhota mũno rĩ Ngai agekĩra indo iria cia bata indo-inĩ irĩkũ tĩri-inĩ kũrĩa Amerika rĩ mahetwo grain ĩmwe ĩtagwo corn mbembe rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngombo ciambĩrĩirie kwendio rĩ mbembe nĩ ihotaga kũrĩo mũno na njĩra nyingĩ nĩ ngombo ndũgũtinda ũgĩetha indo nyingĩ o mbembe ĩyo no rĩrĩa ũcũrũ no ũrĩrĩa keki no ũrĩrĩa ngima mbembe rĩu kamĩra na mĩthemba kĩ yothe atĩ ngombo bata ehũni rĩu nĩ bata nĩ kũhũnia nda tikĩrĩa ũrarĩa rĩu mbembe ĩyo nĩyo twareherwo gũkũ yarehwo South Africa yarehwo Zimbabwe na Kenya ũngĩthiĩ Uganda ndũgakora mbembe rĩu marakũria nĩ ũndũ wa ng'ombe tondũ na kũrĩa ciakũragio nĩ ũndũ wa mbarathi na igakũrio nĩ ũndũ wa kĩ rĩu tũroiga atĩrĩrĩ no nginya tũngĩcoka mbaranginyo twambĩrĩrie kũrora kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa tũtararĩa na tũtigetĩkĩrie mũthũngũ atuĩke atĩ mbegũ citũ ciothe kuma cia mũndũ tondũ ona athuri no marahotha mbegũ cigwo atĩ ciethetwo bank spam bank na kũrĩa kũngĩ nĩ mbegũ ciothe mĩtĩ yothe ĩkoywo mbegũ ikaigwo ĩgacoka ĩrĩa ya kĩndũire ĩkeherio nĩgetha mũthiaga kũgũra kĩ mbegũ rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ biacara na rĩu rĩ na ithuĩ atongoria aitũ rĩ magoka magetĩkĩra atĩ nĩ tũrĩrĩaga GMO yoka ĩkagarũra mbeũ nginya njũkĩ
ikagarurwo Bethwate irakuyaga uki mutukire thini wa ecosystem ungiuraga njuki ate ona mankind no gukua ni no o matirenda gukunjuki kue njuki na wera hutio handu ikagaruruka Professor tajitikire jeri hora kanika undu ka njuki toro ndi murimi wa njuki ndambirie kurima njuki 2007 iria ngoroki njuki cia kawaida tu icio gutakire njuki ya kawaida njuki ici cia unduire riu hena kaundu kamwe ndenda twambe tumenye ka njuki ni gwakinyire bandu 209 athungu magiuka gwitu Kirinyaga makiuria na ndiamenyaga I was still doing my people ndiamenyaga ora kurathi makiuria gukui ni arimi ariku anjuki I was among that group magituika riu ni meguka ati kwina research ya njuki irekwo ngimuria atiri niki giki mwaka kwambiria gwika kia njuki citu anga kwina murimo gukite wa njuki njuki ni cirako muno. So what I later realized is they brought in his colonies, which have now changed the genetic composition of our bees. Yes. Ongiteru mwatuni ni gwikara mieri 6 mbere okethete uki. Makienje kuga nga kwina njuki iratuika docile, anga kwina njuki itarathaga mundu, kwina njuki itari na rubora. Njuki itari na rubora ti njuki aggressive. The other thing was, yokirio ogu nigetha ibote ku facilitate cross-pollination. Ya maundu acurario boro wa. Ya GMO. Kogo tutete kundu koraya muno. I followed up na thungu asungi mori atiri na moka mweka research yako gwako mucii. Kana mudani yako I didn't know the agenda. Ndiamenyaga agenda. I was very naive. Ndiamenyaga ni ndona makingira meatuni tukire okunda mona ndiramenya. Ndiracokire ndiamandikira where is the report ya research ira mwekire nginya muthi no njeterere that report maumete wa Americans. Yes, acio no mena atene niguo tutonya hadi interity ungithoma wega ni nyenda guteithia Kamau kamwira ri atari kuri ateti agoka tuthome kuratuika thina uria munene uguka wa mankind ni horo wigie njuki. Yes tondu njuki ciathira nake mundu eharirie gukua tondu ari kiriaga ke ona kiria China ri marathite tumambiririe kurima muno tene na makiambiriria kuhoro wa dawa ikuhura taru uguo rahura kahwa dawa herbicides kana ginya kiria pesticides muno pesticides opa menye taru kure kwa muthuri uyu gwitwo Muya mahura mucere dawa uratageti nyoni uragaga ginya nguku na ginya njuki na indo iria ciothe turenda ni undu ucio wenda kuga ukahe bea dawa cia kuraga bea. Yes. Bea nayo ri igathi igakua haria ikoyo ni igogo ria rigakua ini akiri guru no amberia kuhutia necha tondu ithuothe tunyitanite na necha riu kire twagi guko tukimenya ni ndandikite karatathi kau no ngigua kanyambe ndikawi thinduru ni tukwenda nyamu itagwo white paper on GMO na all the seeds cia kuma na nja na tutige kunyita ati urathie nduka-ini kugura mbegu ungithi kugura mbegu nduka-ini kimera giki kingi ukamenya wa improve na ki tondu uria uguo ndegwa kugaga haha ni atiriri hindi ria wahanda mbembe no wona ni njega uthia ugetha mucakore na mbembe njega nigetha kimera giki kingi ugakona mbembe nyingi na ndungu na ciuritie na no gutweka nginya mianga ukaigua mwanga uthi kugura mbegu kwangania na nginya ngwaci ukona mirio ya muthemba munani wera ireka wega ndu ucio hindi ria waga uhoro wa kukorwo we na control kana no wonyitite maundu megi kiri uraria no watuika ngombo tondu ririaga kiria urerwo urie. Yes. Na uraria nigetha riri ukagure dawa taru mirimu ta diabetes ri dawa cionekire tene muno no ngihitia wandike taru ari muthuri witagwo Ngethe wa haria Murang'a ungimuria dawa cia kuhonia kiria no ndangihota kuma hau oke na guku anirire tondu anirire ekwa baho guthondeka ndu cukari ini ucukari ugathira atete ini
atiriri andu warora cancer ya kunina piuri na ni ona ni wandikitwo ngatheti ya Nation uronire the other day werwa kuja mundu ni witu kuja iburi na ruwari andu marathie ku mucumari arahaica ngari agathie Mandera na Garissa akehera gwake muci agatwarwo kundu akaheo indo maraheo ni iria ria ngamira na nyama cia ngamira na maguta ma ngamira na andu kanywa mieri 3 maundu macio mwiri ucio wothe ugathambio kanca ikehera na noguo mareka nginya miti gukoneta guku gwitu ugakiheo miti na maundu macio mothe ukona andu mundu ureritwo athieterere gikuo giuke ukona ni ambiriria guikara makiria miaka mingi ucio ni uhoro wiku tondu riri kansa na maundu macio mangiri ni urogi wenda kuga ni biashara you have poisoned the biashara ni biashara tondu just like covid is a pharmaceutical business ni big business na jambe jigio kaundu kaka getegwa food security andu itu maburi wa Kenya mena thina mwingi muno tondu parliamentarians aria mathurire ithenyera ya kuthi kwaria mundu ta pertinent kana kuthondeka watho kana policy paper ta icio raigo professor white paper akiaria ugoro wayo mo marongoreirie maundu mangi teru one of the easiest way ya kwamba kwivonia ni kwamba kugena kindu gita kwa kitchen garden wina tunyanya twaku wina tudania twaku wina tusukuma twaku na tunyamo twaku rale bau batho haria nuremete rimete no ri kuratwikire atiriri watho we parliament wita agricultural horticultural bill wona wabituka we ori magatunyanya twaku tusukuma twaku na we ukaga gwakwa ngakwenderio kathi ukendi bara baitu thoko ya Karuso na kure kungi you will not be able to do that without a license mundu akuingira gwaku neke ngwire agenda ira ikunene gwaku mundu aingire marambire mareka atiriri you know government is dominant in a dominance nimekuingira ndenda kuga bara tuongore choka thutha na neturire no maundu mabata muno maitu eka miandari na nyina wa njau na maitu tha munya kihurukire wetagwo Nyamathai weta nyina Nyachomba ndari ngiri ni mathiaga thoko ya Endarasha ya Tuesday and Friday ndio kana ituraga tondikirega makamatha hindo no kihikiritwo ru cindano ya mungaro kana kugurirwo kirato kana ki kugu makamatha tamande makarokia riu mundu urenda kunjira ndigukorera possible maitu ucu riu nigetha atware nduma ciake na tuthukuma twake na gitunguru kiria kiumaga Endarasha nigetha kana andu akinyaiti kana kinyaiti gwa itunguru mundu ucio nigetha arute gitunguru giake ku mugunda agitware thoko ya Endarasha kana ya Chaka ari uragwa license yaku iku you will not be able to trade without a license no watho tumuhituku ni we parliament na parliament ino itukuringana na ore bana ira push the global agenda other than the Kenyan agenda tonda wabe tugwika uguo twarikie ndeto ikorokoro iria ciekuo ri ni kugwitira mubunge to tukura thino na weta professor na tutukira riu karibuni sana 1 minute ngwire atiriri my brother arokire gwitu mucie arera amia mube gicamba kiba ukicamba kinene muno gicogoyo aretirie gicogoyo tondu ariri gwake na njogote kumina gutera kinyerengi neke kuma tubeuga matire kagua why because the genetic composition ya njogosi to nesenjetu na nyamura igo nawe niguo urayusi ona ngoko ciake aragire atiri njogo erero ra mieroro uguo eke ngwire aranjirire nginya ngoko ciake irarekera itiragumbira that is the oh yes tondu ni ciaingirwo ni jeans cia ngari cietagwo kuroira kai turutitwo ku no kuroira wenda gicoko kinene gukire kire kigana muno atirira kinene kiro gitingikinya tondu tihetwo githondeketwo waya ini ikahingũranio nigetha riu uturaga ngoko cia broiler riu ndina gacoko kamenyerere muno ndaheirwo kuma muigae kau ne gega ikine ne gathuthuanagia miera twe kaudu kari kau tikari kaigo ng'ombe cia kwa ndathorire ria njega muno na ngiga riu ndegwa ciakwa ndikwenda kuhutirio tondu veterinary okara kwira ati ngiri 20 nigetha uheo itumbi na ikio fridge nigetha ukahe ng'ombe yetia na itumbi ria ngiri 40 iri ngiona ni maratukua wana na wina ndegwa igubata ko irosi kibinyo mwenda yakwe mweta go jabali ndatwarire Bishop Muheria
nigetha na cio ciaku hihi ciahota guteithĩka ya thuthuo nie coke ugathi nyini ora ngucia kana ko jabali nene muno nani ukege tukate umuthe twena Professor Peter Kagwanja Africa Policy History ni wakiri ndegwa njiro tutanoka maria ngumweteire ri the world new order nukurikana kuria King'ang'a University ni ndemwetete nyothe ndegwa njiro the world new order twena githurano kia America Professor na twena bara iria thiaga na mbere ya Russia na Ukraine ukeru bara ningiria ikuo tha ici Israel ni Israel na Houthis na Iran Hamas guothe ndonaga kuria Beirut na ndonire kikomano gia thi muthuriti Benjamin Netanyahu akira Macron conoka no tukuhotana ona korwo ndũgũtũteithia na aracoka rera Iran ati ithuĩ Israeli twĩna matharaita na gũtirĩ handũ tũtangĩtonya kũu kwanyu na kũratuĩka marenda gũtarget kũrĩa atora ikaraga rĩu rĩ world new order harĩ maũndũ maya mothe Professor tondũ nĩ ũhoro waguo so thĩha ndiritu ni tutindikaga muno maundu macio ri mendaga kwaria andu mahurukite handu kina no mega tondu woria thiri turame describe kwa tugithomithia ati they ni chaotic na anarchic anarchy there is a lot of chaos and anarchy tondu gutire riu hari ati we niwe kiribeti wa gukiria andu kiribeti ni agire tondu America ni yacokire na thi Russia ni yokirire China ni yokirire Brazil ni yokirire European Union ikiambekiregana na America makinyitana tofuri 25 acio America moigo nao makarora kana ni uramateithia kana nduramateithia togo power of ganging riu na ithu kwa Africa ri tuna South Africa na Nigeria ni rokira tukirora Egypt already ni yokirire twina mabũrũri Kenya iratuika ni kuingira hau no kuringana uria turambiririe kuingira gwika ati twambiria kuinaina Ethiopia irari hau na irathira iraroa bara cio na andu atigire iranyiha riu Africa twina gathina kau gagukorwo ati maundu ma mothe ithuĩ ni kureherwo turerehagirwo tondu tingihota gutwara tondu tina hinya riu they ni chaotic ni anarchic wauga chaotic na chaos and anarchy ni cio dominate the riu ri umenye chaos ni cio ni njuru ri mundu gwitwo Donald Trump ena chance nene muno cia kuhotana not the ballot so ndangihotana ballot a vote no the popular vote a popular vote no ameage no electoral college o ciothe tũroigo guo ndu waki tondu rita rĩake rĩa mbere ndacindire na vote acindire na electoral vote mundu gwitwo George Bush acindire na electoral vote na ni uguthi magwetete uguo andu macindite na electoral vote uguo America ena ithurano igire either no uhote na popular vote kana uhotana na na college na electoral college ni important Trump arera mundu andu a Israel ma attack all the nuclear installations ciake uguo ti haro arahoreria mundu gwitwo muthuri mukuru gwitwo Joe Biden wathoma national security strategy ya America ya October 2022 tondu ekire internet andikire haro thiini wa thi so the world is at war basically wathoma nyamuyo na Kenya ri this is what we should say Kenya is at the heart of this war when Africa comes tondu identified by name Kenya in that strategy is identified by name na if we America must have us or we are not there for or against Kenya you are done I mean you are damned wakorwo ndurikire America you are damned wakorwo now you are damned either way riu wakora thirikari uria tinira looking west ndira look west ni kwenda uthio thome strategy yo wone target ile 2025 eni wanyita riu the hari hana na urenda kuga atiriri gitumi gia kuria kire gutoro mboge waihura aroria ndeto cia America America tukonie ki urauga itukonetie maumirira
kana siasa cia Amerika na iratuhutia na njira nene muno ora ti siasa ciao ni cia West uria marenda gwaka thi tondu hari na vision igiri. Vision ya mbere ni ya Amerika uria irenda guthondeka thi. Amerika ikoragwo ibicite thi na kindu gitagwo hegemony. Hegemony ni kuga atiriri no nginya ukona kirifeti kimundu kiria kiraga andu kira nikyo makao kinya na hedge fund ni ukorwo kiugaga atiriri kimundu kiu kia wakati gokaga kuringa na wakorwo numiria mutwe muno ta Japan igakoreka ni nyafara igakoreka ni kunyafara ni yetagwo hegemony. Nayo vision ya China nega support a little bit by the BRICS countries. BRICS countries in Brazil, India, Russia, South Africa na China. Ndio yetagwo BRICS. BRIC countries inaciroiga tutikwenda thi na hegemony. Iki hegemony ati kimundu gitwira uria tugwika turenda a multipolar world handu turikaraga thi tugacira tukamenya tugutwarithia gwathanwo na miario na ciiko na kihoto. Lu United Nations itwike reformed completely na BRICS no iroka kurwa na de-dollarization toyo nginya mbeca tondu riu ri power ya America yumaga riri ku control nuclear kana technology ya bara ya keri dora ati America matingithina tondu mathina mathiaga makaprint currencies makamus distribute burden iyo inyu ni muri organizaga World Bank na IMF marere mbeca ici ko absorb no economy ya America yukire tondu iratuika no enyitirire ki economy ya thi. Riu Russia na China na aria angi othe makoiga aca nginya Kenya ruto akoiga aca tukwenda andu madil na currency yao no tonga wao no ithu tutiatonyire BRICS ithu tutitonyete BRICS tutitonyete BRICS na mahitia. Ethiopia ni ratonyire, Egypt ni ratonyire, bũrũri ũrĩa ũtanatonya ni Kenya na Nigeria, mabũrũri marĩa mena hinya thĩinĩ wa Africa. Na ithuĩ nĩ gwĩtua nyakiega ithuĩ twenda gũthiĩ tuoneke tũrĩ fashionable ati tũgĩthiĩ America tũgathiĩ State House kũrĩa tũmenyamo tũu twĩtagwo njeri wa inaina tugicoka rĩu kuva rĩu koguo nĩ kuonania andũ aitũ maikara makimenyaga ũrĩa thirikari ĩgũikara thĩinĩ wa America. Reke tũke harĩ mbara nĩguo tucoke kũrĩ ndegwa njiru. Mbara ĩno ĩrathiĩ na mbere ya Ithiraeli tondũ kũririkana ona tũkĩringwo gũkũ nĩ terrorist gũtuĩkaga atĩ yarĩ extension ya interest. Riu ri mbara ĩyo ĩrathiĩ na mbere ya Ithiraeli na Iran Hamas no yũke gũkũ tũrĩ ni wageithio ni muthuri gwitwo Reverend Romano Mwangi niwe Reverend uria mweru muno kuria mwena bũrũri wa Murang'a na aratungata Kenya iria njeru muno ta Kenya njeru aratungata njira ngugeithie ndĩritũ ndageithie muthuri ni Reverend Romano Reverend no avithie no ACK no mihunjiria yake na mitarĩria ya maundu ni tofauti tondu no a fit anywhere. Ni mundu ukiri mugi muno na maundu macio tondu mundu muvea na rugambi rwake akiri mugi. Kiuria kiu wanjuria ri ni kiuria very very interesting uhoro wigie bara na ngucoki ngwire atiri thina uria tukoretwo naguo thiini wa thino ni meciria kiriganiro tondu ithuĩ twatuĩkire ngiri hindi ria andu a Israeli moimire the Israelites, the original Israelites mambiria ku form the nation na state mamba mahota Farao na njira ciao tondu uria maki explainaga ni iwama muto wa Musa gwaturania iria gwika atia, but historically it's the birth of the nation. Makiuma kuria ri mari na deals mafomete na Egyptians ati ogobo heo gold ni uri omiathaga nigetha makiuma kuma ume no tonga uguo moimire ku no tonga muingi muno wa minerals iria ciari bata hindi yo gold na silver nikio mekota nginya weru-ini guthondeka gakaf ka gold atumia tu makahotha gold cia magathondeka no haya gwira gukuroria ni riri ni uhoro wa kuma hindi yo makinya weru hindi ya mokirie kiroko magikora andu matara andu makiona miri ikuite ne uragi ututuku ni Amalekites. The response there was war. There was one negotiation kana case. No history yo the thing wa Bible throughout is a history of war. Na nikio tukwenda wa Corinthian Africans tukwenda turore muno
tukue Jesu na Ngai na Roho Mutheru na maundu maria mothe marehaga wega kuri mundu tumaige kando tondu macio tucoke tweherie culture tumeige kando tondu culture ri ni kuga meciria mandu mikire andu na matarania mandu no ria macoka magoka macio namo tumaige kando na politics tucige ki kando no ria andu manyitaga uria kwagirwo guikara riu andu aya Israeli ri na area ya Middle East ti Israeli ginya Arabu na ginyo hindi wana rugongo around Delhi uhindi ucio ni metagwo Hindus ona kuria Egypt ndio ne kuria thungu airo mekuo guti athungu bũrũri wa Egypt wale wandu airo athoma muthuri wetagwo Sheikh Anta Diop wa Senegal ya kwira uguo riu gukwiraga tu nigetha tuhuthie uhoro uyu uri ukuhutho kirikaniro na heritage ya Abrahamic faiths ni ati solution ya maundu ni bara na mutingihota guikarania na mundu tamuhotete kana kuhote atue itua riaku kana gutua ngombo kana gutua muruti wa wira that's muheana gitio na gutiri kiho mundu ukihotirwo ni gitio kiriku muraheta so no akohota hino gukimuhe gitio nawe wi subordinate kuri we nawe unyihe nigetha wathike nigetha akwira ruga ndutindo kimurio ndiraruga niki ukamuria nguruga fiti cigana hau ni horo weka atia uguo horo wa bara as the basis ya solution na tugithoma kure kanitha-ini kirikoniro-ini tukageragia muno kweheria kukwira kurarehe bara ta solution tondu bara ndingituika solution okay ira turare handu mahunjio ira hari muthuri witwo ruku na haro kana muthuri akuria Embu witwo Kariuki wari speaker Kariuki ahea ni horo muno ni athekiri atumire kanitha yothe theke Kariuki atwikira muhunjia no to uria mundu akiago kamwe kiakaria no kanitha kwari horo wa kanitha aroiga atiriri ati Ngai na shaitani ni maranagiria akiuria atiriri niki kingigiria Ngai na shaitani maikare the macire nigetha kugie na thayo riu arakiroraga we ararengete guku gwitu ararorete guku gwitu na kurara ngoreirie no ndarenda uthia temeire muhaka-ini ati we aroiga atiriri we ndeguthi kwari horo wa Ngai na shaitani ora megucira tondu ni umwe ora megwika atia megucira no ni kuga atiriri ati tutingihota kuona solution tutekete tutaruite ati no nginya turue nigetha umwe athikire uri ungi okay iyo ni twitaga hegemony na wathani wa hegemony ota kuri America ni nikio riu turoiga atiriri muingatwo na njuguma ni acokaga no muingatwo na kihoto ndekaga atia ndacokaga wakiri yes were kengwire tau andu maruga of course ni nikio ingi supportaga kuri America na dimakaga Trump nduraga supporta muthuri ucio ona twahotwo no wega no na ithu tutikaio ukura maundu macio itondu ona andu togwa gweta wa kontohoro tau ni guririkana kambuni icio imwe iratongoria horo gio iki GMO imwe yaguririo wakondira hetia imwe kigureria ingi tiriro ni 3 turigutia tugicigweta to ndigukire tore cigweta tutigweta na ungaruria ni kugura maguraga patents cia ugu wa gweta gwicha tondu mambite mageka mapping genetic uguo thina wa Africa ndu magakienderia ka kambuni ingi niguo ihote gugithondeka mbegu na fertilizer na indo na nginya indo cia kuhuhira no tukirora githurano kia America gitiagi kia November itimweri uyu ungi twina bare rathi na mbere twina nginya baba waku nake no agetha gite kia AUC ndukangwetithie no ritagwetete ndukangwetanithie na ritagwetete David Draw no rureke the world new order itondu maita maingi ona tukieragia muno maundu maria marathie na mbere guku ri tau rora gohoro igi houthis yes ukona ona tagu ndireuria atiriri even military mighty tu nigu ndireuria atiriri guku kuratwika ati jeno ni akurathwo o harieri agicira kutharikira America Israeli ri no gacoka kaigua America ikiuga riu thikiririai turenda riu we Netanyahu tonya nuclear sites riu ndageragia kuona ona ithu hari maundu maria mothe turende hihi hari mabũrũri maria turigainie ri
tubatie kwibanga atia tondu riu uguo niguo gukana horo igie bara ndikwenda kuga nyambe nyite mbaru mĩario ciarĩ nĩ professor nĩ mĩario very deep na ĩrageria kuonania the geopolitics cia Africa na tũke gũkũ mũciĩ Kenya na kũrĩa tũrũgamĩrĩrĩte maũndũ megiĩ geopolitics na ũrĩa international policies ira inform our local policies ati policies cia gũkũ Kenya ira formulatwa kũringana na mũtaratara wa the new world order na nĩ ndaririkana tũkĩaria ũhoro the new world order ndaririkana atĩ in the 90s rĩrĩa twaroraga kĩndũ gĩtagwo wrestling nĩwonaga imũndũ ciũkĩte na nyamũ ĩtagwo yandĩkĩtwo NWO nĩwaririkana ma-t-shirt acio nĩwaririkana new world order yarĩ strategy yarutĩtwo kũndũ kũraya mũno ĩgapropagatwa ĩgakampinwa nĩgetha ĩtuĩke accepted na bũrĩ tũkinyĩte rĩu nginya mamenyire atĩ ideology no nĩyatuĩka accepted magakĩmĩthiĩ full throttle tũngĩenda gũcenjia ona tukiona ngudi twĩciragia tu no uguo tukiona ngudi twĩciragia ngudi turona no agenda nĩ gũpromote and that is what also is happening in our screens nditokĩte thĩinĩ wa kĩrĩa kĩrĩa wanjũria ũngĩcithia screens citũ na cartoon iria irona nĩ ciana citũ wĩikarangĩte kidogo nũkwana karainbow kabĩtũka wewe ũgeciria kahũra ũmwe no rainbow ĩreka atĩa ukona nyamũ twa ciana everything is associated na rainbow it is not just rainbow na cartoon ciana irona kwĩna ideology na meciria mũthũngũ arenda gũcenjia ciana citũ nigetha mathii makiacceptaga rainbow pole pole makiassociataga na rainbow na makiassociataga na what the rainbow currently represents ici nĩ reta the new world order matiracenjio mbege citũ maracenjia nginya meciria maitũ na magacenjia the world population tondu rĩu watuĩka nĩ wa associate no kũmenya rĩu gũtĩ kĩndũ kĩngĩ kiuma mwena ũcio tondu ndegwa nĩ gĩkamagwa ndegwa ndĩkamagwa rĩu tukiuka thĩinĩ wa maũndũ marĩa professor kwaragĩra kĩndũ kĩrĩa nĩ ũtanathiĩ teke tu ngũrũgamio ro hanini ũngĩrora hĩndĩ yarĩ ya covid rĩ he gathomo twathomaga rĩu nĩ hĩndĩ ĩno AI yambĩrĩria kwara mawega mũno ũngĩthiĩ ũtonye thimũ yaku wandĩke karũmbo getagwo baby shark nĩ ũkoĩ baby shark tuturu baby shark tuturu nĩ tũnta rũmbo tũtware kana gagĩkoma togeraga ona kairĩtu gakĩoneka gakina baby shark kanas kana alalabai cia gũkomia ciana ũthiĩ kahĩgete sijui kama nĩ baby rune boss baby ũngĩroria nyamũ ici ono cirore rĩ nĩ ũgũkora ĩmwe yonetwo nĩ andũ bilioni 9 kuona kuonania yonetwo thĩ ng'ima na ĩgatambĩrĩra tondũ ĩkorwo bilioni nyanya irakinyire 15th of November mwaka ũrĩa kwĩna mũndũ amĩonete maita kwĩna andũ bilioni ĩmwe nĩmĩonete maita rĩu ndaimagine atĩ ũguo wagweta ana ideology ĩgekĩrwo rĩ tondũ nau nake mũtumia wa kagwanja nĩ enda kũthambia tũindo na kana karamũgia agakanengera thimũ kona gĩkĩ baby shark iyo nĩ ũragweta nĩ gũtiragweta harĩ content iyo yes makendia rainbow okay na ndũmenya atĩ nĩ rainbow ĩrendiwa tondũ no kage kũbĩtũka bau you will not even take cognizance nĩ ndwakana kau nĩ designed gũcenjia the mental composition ya kana kau nĩ propagation no menya atĩ rĩrĩa nĩ njũĩ professor nĩ ekwaria in the early development maũndũ marĩa maingĩ mũndũ tũkoragwo twĩciria na ũrĩa ũkoragwo meciria maku mabũrĩmĩtwe mainstillirwo during that formative stage growth and development early child development yainstillirwe during that early time of your formation koguo nĩ makathi makiacceptaga this is just a rainbow ndĩrorire my wife atirĩrĩ we nĩ ũramenya kanyamũ gaka but this is a rainbow we always associate with it no ndĩramwĩra kumwĩra atirĩrĩ kanyamũ gaka kena deeper meaning rĩu mbara icio ũrona cia kũretwo cia Isiraeli rĩ iraretwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ maroria we ũregane na maũndũ marĩa tũrenda mekĩke tondũ if you look at the Muslim world and where Iran stands today they have completely nĩ maregete kwĩ-associate na kũmove na maũndũ acio makoragwo magĩrwa nĩ ũndũ wa their strong Islamic beliefs koguo thĩinĩ wa new world order matirenda mũndũ ũngĩtuĩka antagonistic kana mũndũ ũngĩũka kũbingĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa the new world order ĩrenda kũachieve and that is why Kenya becomes very strategic
na nikio rona atiriri guku Kenya na gukoragwa andu moragwa thiini wa nyamu kana metuike abducted kana moragwa thiini wa ya Gen Z's revolution muthungu akirete ki dararia muthungu akire kwaria niki hindi ya genocide ya Rwanda agire kwaria ndu wariri ni ndu na ningi professor can contribute to that better ni ndu involvement ya France na mundu mara mekikite involvement ya France na Belgium neno it has scrub Africa during the time of scrub for Africa na remo baranja aumaga na remo Belgium aumaga what he actually left having planted tabena professor arari etagwa Dr. wa Zimbabwe mutumia mutumia aletwa Dr. ofira kira damni tena letwa iraihu letwa iraihu na akoretwa aki advocate for full liberation of the francophones countries. Luni uroni that I think ndio kani January kani ni November ati mubaranje ne gukora yuka guku Kenya weka kongamano yao Africa China summit Africa France summit summit ati kinukiria mundu agwitwa William Ruto athi unga arokire nakio nigo twira baranje ni meguka guku weka there agrophone summit ithu tukaga atiriri we are completely na nigo tutwikaga twiragwa we are completely in the west we are in the commonwealth concept of governance but tukina mathire ma east no idea neke idea neko deal na musa idea neko deal na musa the enemy is the Chinese state the Chinese sovereignty the Chinese supremacy nikioro ni au mako ni arambire gutengera na benya muno kondo geta kwa China. These things are not just by default, they are choreographed and they have a destiny kore marorete no ginya with the balance dui no ginya with the balance na ithu tobota ithu Kenya tungia tiriri sovereignty ire twari buru sovereignty turauga atia riria Uganda yari buru sovereignty Tanzania yari buru sovereignty and our East African countries yari buru sovereignty turari atia turauga atia buru wa wiathi tono ngiye tuge na wiathi wa meciria wiathi wa gisiasa wiathi wa irio na wiathi wa culture itu no tugikoto na wiathi atia ikorwo twena mbeca ciene kumo hende yake vake no thiriri ni hari ki debate yego Kenya itarato teithia bũrũri ĩrĩa wĩna thiri munene muno thĩinĩ wa thĩ ni America in trillion tiga rĩu tũrari horo wa ciringi cio in trillion of dollars mathiri mao bũrũri ũrĩa ũngĩ wĩna thiri muno munene muno ni Japan tondũ Japan ginya ino itagwo GDP yao kana kĩrĩa andũ mathukumaga mwaka na mathiri marĩa marĩ nao ni 249%. Ithuĩ rĩndĩ 250k tutikinyetie 60 asa tutikinyetie 60%. asa Japan ile 249 na Japan ni ĩratwakĩra Ngong Road na Japan ni ĩraka maũndũ mangĩ ndĩritũ thĩna ti thirĩ tondũ na mĩciĩ itũ kũrĩa tũrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kanyamũ bengi gakari karĩa ũtũthiaga nako no ũkoragwo ũhetwo nĩ bengi na tũindo ta tu thĩna ũkagĩra rĩrĩ ũngĩremwo nĩ gũkũria indo iria ũrakũria nĩgetha ũhote kũrĩa gathirĩ karĩkũ urauga kiria gĩatũmĩte woe thirĩ yes tariu thirĩ ũcio ũkũre wĩrĩhe yes tariu ũngĩrora expressway no ĩrakirwo haha rĩ no ũkũra andũ aingĩ a Kenya matikĩmĩonete arĩa matokĩte Nairobi na professor ngongere ngwira atiriri ona Ngeretha they are 95.7 yes % of their GDP mathirĩ oguo turerwo atiriri guku Kenya mathirĩ nimo maratũma twage ndawa thibitarĩ mathirĩ nimo mareka macio nĩ maheni na no nginya tuongerere tax nĩgetha tũhote kũrĩha thirĩ tũrĩkie haha tuge atiriri expressway yo ĩrathondekirwo na about 89 billion ĩno ya o muthenya rĩ ĩrararia makĩria milioni tugeta milioni 20 kana 3 ĩno haha tondũ rĩu niĩ tani mweri nĩ ndĩrahũthĩra makĩria 5,000 tondu thia KTN no ugia atiriri no geraga express riki you ado the UN gigi ona ndi megeraga muthenya na ndukariganirwo atiriri magekaga expressway 99 billion shaf ino ya guthondeka mutaratara wa kuthikorora kana rito rya kuri thiini wa computer nigetha u access insurance irabuthiire maragurire 104 billion kugura
network kana kugura system ya chief andu aguthondeka barabara igirwo ni andu traffic isigira thondekire barabara cigana ndirikane ona ni na kaundu kau ka debt professor nginyambe agacinda tindike nigetha andu mambe ma understand na njoke nyongerere niguo tukorwo tugiathika no amenya ngoragwo na generation Z nikuo ni maikaraga makinguha goro hanini tuna professor Peter Kagwanja na ningi wakiri Ndegwa Njiru na tugicokere ntuko tukirora riu undu uria wikuo thiini wa bururi witu wa Kenya ati ni kigerio kuri gatiba kwa ihinda riri kigerio kuri gatiba uhoro wigi impeachment ya His Excellency Deputy President Muthuriti Rigathi wa Gachagua na turakimuonia muthenya wa ira kuria gwake Karen residence wabici ya Deputy President na marakiri ihoero itagwa tena githoko marare na matiari na irato matiari nginya na irato na araria ta mundu kuhoya kuoherwo kurekerwo ni president kurari na public participation wakiri ni autura ati gutire watho wa kuramata maundu mamwe ta macio ma public participation anga makauga aca wakwa kwina public participation ithi nginya polling station haria waikiirie kura ugithura andu aya ucoke ho ningi watho roiga ati tutina kindu kiretwo IEBC hihi ne kuga ati tucoke tuthie ati bunge tu o uria ona ngihitukia impeachment ya Muthuriti Rigathi wa Gachagua ati Senate niyo ina wira wa kuruta kwa tuka kwena grounds ndwika aga kenda cigana ona anga makauga anga ithathatu ciina ground anga ithathatu anga itire anga ithatu ni cia maigirira hari maundu ma mothe ni kuga ati okay muthuri uyu angikorwo ni akweherio ri akorwo ni ona ni atangika ndekwenda ni kuga ati mangiaria muthenya wa mothe nake president akorwo akiuga ati hi andu ndeto ici ikorwo igithira maundu ma tukwaria tugicokeria kahinda gatari haraya tuikirie tugicokeria kahinda gatari haraya Patch Africa Housing Limited nitukureheire mweke wa mwanya kuri turi na nyumba igiri cia gorofa kenda iria ni cia kiriu ene tugicokereria ikereka rito ria keri twina professor Peter Kagwanja heka undu kurikagia professor horocio wa niguo tugiuke hari maundu maria maragithie na mbere tukoragia uhoro wigi mathire riu macio turikire tuigatiriri ngorago tiri wega mundu ungikwira ati Kenya haria iri ni undu wa mathire macio ni maheni ni twetikagira hindi ya campaign tondu no nginya mundu angiecirireire uguo Ruto kuga Uhuru no atutigira mathiri that was a political statement na tondu na tutiatire tukimioria mathiri githi matirakire manyu inyueri mugayane no kura ndubuka gatiriri we need to audit ni kuga atiriri mathiri ma maturamera gwori kumo hindi kana kuma hindi yawe yathiri ni mari kumare hiku ni mari kumatakire mari hiku hindi ya hitira ri hindi ya hitira kuria Germany ni mahuraga Ayahudi muno Jews na makamoraga you remember 6 million Jews riu thiari obara ya kuraga yari ya nginya kuraga meciria mandu okay riu mugagithie mugathikirwa atiriri the Jews are stinking Ayahudi ni maranunga riu atongoria Ayahudi ri riu ni mero maranunga na Muyahudi wothe handu aragera ni aranunga magetana mucamanio kora mega conference nigetha murie ciuria igiri turanunga niki na tugwika ati tutige kununga no amwe already ni witikerire the first proposition ati nuranunga because wagirwo gwitara mucemani uga ndiranu you get the point na ithuĩ gũkũ Kenya ri dehumanize twerirwo atiriri na ithuĩ gũkũ Kenya tukirwo atiriri thina witũ ni mathire tugitikira rĩu kambiria proposition ni ati tugikana mathire thire Trans-Siberian Railway ya Russia yakirwo na thire okay Transcontinental Railway ya kuma New York guthie Los Angeles ya America yakirwo na thire
ya Tanzania no ya Tanzania ya Tanzara yakirwo na thiri ugicoka gutwika forgiven ino ya muthi irakuona mathiri kwanza maingi muno the bullet ma Tanzania bullet train ya Tanzania irakuona mathiri ma mabũrũri maingi ona Ethiopia wa Korea na kuria kungi nginya turari horo wa Europe underground trains cia Europe ciakirwo na mathiri tondu guthire ti moru no ti thire ona gwambĩrĩria kwaria horo wa thire nĩ ta kuga atĩrĩrĩ atĩ wathi na magũrũ rĩ nurakinyithie makinya thi na nĩ maraigua ruo ũrendwo thiaga na mũtwe kiambo icio atĩ ũhoro wĩngamaine na thiri tondu nĩ ngũrikana president akiuga atĩ kũgĩa na inventory na gwĩthio nginya igoti-inĩ na ngwĩciria ona ũmwe wa nĩ mũkairigĩte wa kĩama kĩa mawakiri akĩrega twĩtuka kwĩna auditor general aruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire tutegũtonyera siasa rĩ bũrũri nĩ tũbatiĩ gũikara thĩ tũranie atĩrĩrĩ ũguo uga juice makĩrwo nĩ maranunga kugwa kwao kwa mbere kwari gwĩtĩkĩra atĩ nĩ maranunga magithe makiuga atĩ nĩ tũranunga na tũranunga nĩkĩ na tũgwĩka tũtige kũnunga rĩu haha rĩ o ũrĩa kũrĩ rĩ tuge is the fifth nĩyo regime no tũcoke tuge we need an audit ya kuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ kuma rĩu haha rĩ nĩ mathire nĩ mang'ania nĩ maya tũgacoka tũgatindĩka tũkauga wa Contact Express highway wĩrerwo rĩ nĩ mathiri ũcio ũthiri ũcio nĩ wagĩrĩire kana ndwagĩrĩire wa Contact highway rĩ gwakirwo atĩa ta kwene ngĩndĩrwo ĩno ya gũthie Gamau Summit cia ngau no twajũhanagia na baranja nganetĩkĩrio ngane gwakwo mauta macio nĩ tũbatiĩ kũmenya nĩguo tuge atĩ ũũ nĩguo mũrĩhĩku ndegwa njirũ ũũ naguo ti mũrĩhĩku bũrũri witũ twathondekire gatiba tũkiuga nĩ tũkwenda kũreta kĩndũ gĩtagwo accountability kana nĩ wĩigĩrĩrĩku na nĩ tũkwenda kũreta kĩndũ gĩtagwo transparency na nĩ waragania andũ aitũ mangĩrwo thirĩ ũrĩa ũtigarĩte ũrĩa ũkombete na ũrĩa ũtigarĩte nĩ kĩndũ kĩega mũno nigetha andũ makoragwo makĩmenya no andũ areke ICC rĩ magĩcurio hau na andũ matikerwo atĩrĩrĩ atĩ thirĩ nĩ mũru tondũ gũtirĩ bũrũri ũkũrĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ũtena thirĩ ndarikania professor ndamwĩra atĩrĩrĩ UK United Kingdom today their debt standing nĩ 95.7% GDP yao na kũu nĩ Ngeretha na ucio nĩ matũcolonizete no menye magĩtuĩka atĩ nĩ maroya thirĩ nginya Americans nĩ mambĩte nginya gũtũkua ta ngombo tukamba gũkũria mĩgũnda yao tukamba gũkũria industries ciao tukireta industrial revolution the first industrial revolution nĩ ũndũ wa thithino itũ koguo rĩ ona rĩrĩa matũkuire gũgũta ngombo mena thirĩ wa thakame itũ during the transatlantic slave trade koguo nginya ũrĩa makire bũrũri wao matianaka na power yao makire na power nyauthi koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ magĩte andũ mangamarutĩra wĩra kũrĩa kwao magĩũka magĩtũnyita mĩgwate tũkĩthiĩ tũgĩaka bũrũri wao mabatiĩ gũtũrĩha that is a debt mabũthire binya witũ wa mwĩrĩ thakame itũ maraitwo nĩ tũnyua thakame kau nĩ kanyua thakame koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ right from inception gũtirĩ bũrũri ũngĩkorwo tena thirĩ no ithuĩ twabũthĩre concept ya thirĩ gũkũ itũ bũrũri wa Kenya kũbalkanize na kũwhip emotions nigetha mundu athurwe abana ta rais muthenya wa mundu we ni athiite akoya mathire budget ya last year irari 3.7 trillion ungicothirie application ya 3.7 trillion thini wa GDP ito uri expanded economy ito na development ya bururi ito infrastructure ndungimiona ungitureci uri atiriri 3.5 billion isi irathire ku 3.5 kana 3.7 billion ya 2023-2024 financial year gutiko ndungiona application ya 3.7 trillion ko turenda kugwa atiriri bururi uyu witu ndukwite ni undu wa mathiri ukwite ni undu wa bad governance ukwite ni undu wa kwaga good administration ukwite ni undu wa kwaga kindu gitagwa accountability na transparency ati mundu arathie gakomba thiri enyeri akuthi kugura ng'ombe ri urenda kugura nigetha ukamage wendie cuba igacoka kuri bathiri ucio neria riu mundu arekira mubuko wake. Asante, thank you. Maundu ma ndoke maigo kuruko otiga ino atafarira itu ya Kimori professor ukathio kare mandathi professor ati iratuika ati riu nginyagia hau twakinya impeachment ya tigaria otu ya president ati riu gatiba itu ni twa migucia tuone ingiruta wira hana ata tondu riu oro impeachment ya deputy president na kurai tuika riu muthenya wa rucio ni kihetwo ithenya ndia kwiyaririria kuria thini wa bunge gwiciria mathaa meri o uria kurithi
kana hihi no makĩiguane no ũkĩrora ndĩenda ũnjeherie ngwĩciria ũkũnda na njĩra igĩrĩ icio ndigũkũria atĩ kana nĩ ũranunga na tũkũrora atĩrĩrĩ okay gĩtĩ gĩkĩ harĩ ona ũrĩa ũngĩũka rĩ kana ũrĩa ũgakorwo rĩ kĩracokio na thuo kĩrwo atĩ nĩ gĩtĩ tarĩ gĩtĩ cast tondũ no ngĩrona the president twĩ nake atĩ onake arĩa tuĩke impeach no rĩu ũgĩ wake nĩ atĩ ambunge arĩ nao mwena wake magĩtongorio nĩ Aden Duale na arĩa angĩ ũngĩrora mũthuri ti Jaramogi Oginga Odinga ũkĩhoro wĩgiĩ mũthuri ti Mwai wa Kibaki ũrĩa ta Murumbi ũrĩa ta George Saitoti Saitoti abutirwo acoka agĩcokerio wĩra na ũkũrĩ Muru akĩinũka Moi akĩrĩa mbembe kwanja Moi augire atĩrĩ ngũririkana atĩ ekenjokie Saitoti athiĩ na mbere wakorwo thani cia ngima nĩ gũkĩingĩha cinge Nĩguo matharau rĩu rĩ ũkĩrora twĩha tondũ kwĩna andũ marauga atĩ nũ kũhotana no gũkatuga atĩ thutha wa ũhoro ũyũ rĩ rĩu nĩ hĩndĩ siasa cikwambĩrĩria ũhoro wa Gachagua rĩ ti wa Gachagua tondũ nĩ twagĩire na constitution 2010 na tukiuga enough is enough bara ici cia president na munini wake nĩ ciathira tugithondeka kĩndũ gĩtagwo integrated presidency na integrated president nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari hamwe o tũrĩa twaragia kũrĩa nyũmba cia Ngai tukoiga Ngai nĩ ũmwe no kũrĩ Ngai mwana Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mũtheru no othe nĩ Ngai kĩ ĩmwe ũguo no ũhote kũgĩa na unity in division niguo kĩrĩa kiugo kĩratwĩra kana maũndũ macio maratwĩra no ithuĩ tũkiuga tũkwenda kũgĩa na unity in division tondũ wĩna indo ithatũ iria ithondekaga executive wĩna president wĩna deputy president na wĩna cabinet igathondeka executive indo icio ciothe irute wĩra hamwe na mwena ũyũ ũngĩ naguo rĩ mũrĩ andũ marĩ parallel to the executive metagwo jeshi the military arĩa mena power nene mũno na makaingĩra in tondũ maingĩra through the cabinet nĩ wa cabinet minister na CDF nake agakorwo direct line na munene wa bũrũri so commander in chief na gũtirĩ deputy commander in chief nĩgetha rĩu tura ya ngũyo rĩ ĩkorwo ĩ complete haha nĩ marĩkia kwĩhĩta yes rĩu nĩ mamũranio rĩu gatiba nĩ ambĩrĩria wĩra nĩkĩo rĩu rĩ wathi kũrĩa hĩndĩ ya swearing rĩ iria ciĩtagwo instruments of power ikoragwo irĩ igĩrĩ tu nĩ constitution na njora tondũ rĩu ũranyitithania indo icio kĩ cierĩ wathane na njora nĩgetha ũrangĩre bũrũri na wathane na kĩrĩa na constitution nĩgetha wathe bũrũri na kĩhoto na nĩ koragwo na Biblia nĩgetha ĩ appeal to your spiritual realm Koran na instruments ya power kĩrĩa mũhĩndĩ no wĩhĩte na ng'ombe no gũtirĩ kĩndũ ũgirĩtio kwĩhĩta no gũtirĩ kĩndũ wakorwo mũhĩndĩ korwo tũrĩ na mũhĩndĩ gũkũ angĩũka na nyamũ ĩtagwo rigivenda oke nayo amĩoe igũrũ kana nĩ ng'ombe aca nĩ kĩrĩkanĩro kĩa ibuku rĩa ũrĩa kĩrĩkanĩro na kĩrĩa rĩu Vedas nĩ ũgũthiĩ ũke narĩo kana ũthiĩ kũrĩa China ũke na kĩ na Confucian ethic ũmĩke atĩa ũmĩoe tondũ andũ marĩ na kĩrĩa mehĩtaga nakĩo kana wĩtĩkĩtie tũroiga atĩrĩrĩ ũrĩa ũroima kũrĩ Ngai kũringana njĩra ĩrĩa wĩtĩkĩtie atĩa wĩtĩkĩtie tucoke haha nĩ twathondeka constitution tũiga integrated presidency ũguo twamĩtarĩria tũkiuga tũtikwenda CAS ya deputy president kana vice president hĩndĩ ĩyo na CAS nĩ kuga atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ ya Jaramogi tũkoretwo na thĩna ũmwe atĩ ma vice president mothe nĩ gũkweherio meheragio ofici ona Moi ateithĩkire tondũ Kenyatta nĩ akuire mbere ya hĩndĩ andũ hihi metĩkagia tondũ korwo nĩ athire ũguo Kenyatta akinyie 1980 Moi ndangĩatonyire gĩtĩ kĩu ĩkũringana na nditi ĩrĩa yarĩ kuo nĩ ũndũ wa change the constitution ũguo na Kenyatta we mwene akĩnogio nĩ ũhoro ũcio tondũ Adahim ma deputy president marĩa marĩ kuo kana vice president harĩ Odinga harĩ Murumbi na rĩu Moi akiona rĩu ũhoro ũcio wa gũtinda agĩcenjania vice president ndanoga aikara na Moi no ti kuga atĩ nĩ wendo warĩ kuo no ti atĩ aikaire nake kũmwenda no nĩ kwenda gũstabilize government yake tiga gũtuĩka nĩ ironeka ina maũndũ na maingĩ mũno Moi nake akĩnyihiria mũnene wake na hĩndĩ ya amwandamainire amwandamainaga na njĩra atangĩmenya rĩu rĩ the constitution is on trial na on trial nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe
uria twathondekire executive wini is it sustainable uthikiririe miario ya andu eri the same people in the same position in less than 2 years in May 26 2022 Ruto said the following serving as a deputy president I may have fallen short of my boss's expectations. To my good friend Uhuru Kenyatta, I ask for your forgiveness. To the great people of Kenya, we have failed you in some areas. I ask for your forgiveness. Wanyitoguo. Thutha ucio ri riu ira kuri muthenya wa ira October 6 2024. This is what Rigathi Gachagua said. Now, in Ruto's position, the same position, the same problem. Akiuga, I want to ask my brother Ruto that if I have wronged him in any way, please find it in your heart to forgive me. To the MPs, if through our utterances and actions we have upset or wronged you, find it in your heart to forgive me. And to the people of Kenya, if I have done anything that you found unacceptable, please forgive me. These are statements by the two heirs of that experiment. Yeah, the new constitution. In stabilizing the position, the caste position of the vice president. No, only deputy president. The aim of the new, one of the aims of the new constitution was to remove the battle between the president and his deputy. Yes. Centers of power. And in order to stabilize, two was to ensure that the country does not go to elections every time something happened to the president or his deputy. The other thing about this was to ensure that the cabinet, the president, and the deputy president work in tandem and in cohesion. Gitumi kiria kiari kinene muno gia guthondeka katiba iyo nigetha tweherie uhoro wa munini wa munene na munene kurwa wa keri tweherie uhoro wa cabinet na deputy president na president guthie njira ciao o mundu ararimira gwake na nigetha turehe andu kana executive kana utongoria wa bũrũri uri hamwe no raruta wira ki hamwe riu ri nikio turoiga impeachment ya Gachagua kana kweherio wa Gachagua giti-ini njira ino irahuthika ti trial ya Gachagua ni the position ti Gachagua wi igoti-ini ni bũrũri wi igoti-ini ni gatiba ni bũrũri na gatiba tondu bũrũri niguo kina gatiba iriku ino including Mwangi wa Kagwanja ni ndi ha I'm on trial tondu ithu twa mirenya mwiriku iyo na hindi turamigeria riu ni hindi turamigeria tikumigeria turamigeria ni we ratugeria tondu ithu twetuite Ngai ati Ngai oba the amirora akiuga ni njega na ithu twathondeka katiba tukiuga katiba ni njega riu turerwa atiriri katiba yanyu ti njega tondu atetiere mangihitania ri marega kuiguana ri na moyanire njugu mari na moige ni mekunina nari katiba ino itwirite mangika atia riu magatuithanio niki ni bunge ti bunge ni gathuthurio horo ucio na njira ya gisiasa na icoke menye muico-ini ciro uyu gakorwo wa watho irore wega muno ithondeke itware uhoro ucio igoti-ini na igoti ria vice deputy president na president senate no kuire bunge gukua bunge ni kuga atiriri gutire tinahituka ona tikiria gutire impeachment no mekuhitukia ni muhahi urari kuo kana ruhuho na ni rwahorera riu andu mathima na mbere mekaga atia no mwathie muima riu pari lower house yahitukia the 291 magicoka kuo riu mavoti na Gachagua ena chance ya gutwira ithu ta Kenya na kwira bunge na kwira president maundu ria mahana ni akeyaririria no uria Gachagua roigaga ira na niguo Ruto oigite May last year ni ati murigo uyu wothe ri wakomera Ruto tondu we ni wagirwo ku forgive ni last year kana ni last year but one last year 2022 May 2022 uria Ruto oigire na akira Uhuru ni uguo na ru uri oiga
uria Gachagua nakio iga aroiga o uria Ruto oigite maumirira ni maya meri Ruto akigia na popularity nene muno tondu ni anyihiria bũrũri ni anyihiria munene wake na ni anyihiria andu ake na munene ri ngoro-ini yake thuthuria ndanona gitumi ya kuhera mundu uriku uyu na we ungikorwo ndungiohanira ri na tiwe Ngai ri na we mwene we ungirwo ikihiga ati nduri wehia ona ndungirikia ri uratwira atia riu Ruto akiumira bara-ini iyo ari na moral authority. Okay, taboro kapira no ne tulega ko kagoti ke ho ndero ati gakota ko todo wa todo tikiri hanini twina Professor Peter tugicoke tugukohoro igike watho kuratuika ona mwena wa aria marehete direction no mena mawakiri ithiika ni 80 mwena deputy president ko kuna mawakiri tuthakio twagithomerwo ki watho atia Supreme Court ihana atia na hihi ni hindi njega ya kurora ati gatifeno itu ni ratotwara uria kwagiriire na tutie na IBC ni kuga ate maundu macio na mange maingi tukorwo tukirora kaida atari hara tugicokeria itena rito ria muthia ino tabara itu yake muri ne ngurihia mundu kwira ndu makena muno ne ndu wa kwe detox maundu macio tungi maigukuru eke tuke kuri wakito ndakira matha maitu niguthira marathi ndona taita ngerekania na inyu taikio kimwita ona kimia iki teke tuke riri ki watho wakiri na ne gwenda o ikare o ririkanitie tutie na IBC no horo igie delimitation of boundaries nad ko report rio the parliament that we can unconstitutional to do gade kinyetie jeda gwicira 1/3 no gigativa ri tweha na gedari na wiriganirie muno haria ngoro yaku iri acha ngaria objectively tari objectively niguo tumamenya atiri ti muthuri ti Gachagua kana president kana bunge no wabici yo ri yubitwo atia aya ngwamba njuge atiriri ngoro ya we muini wa indiria kiuga ngoro ya kweli rimuru na rigo ti mundu taramenya ngoro cia gikuyu kuria iri korwa muini ucio no waine muthenya wa muthi angiuga ngoro citu cie mathira angeina ate ngoro citu cie mathira ngoro citu cie mathira ore muini augire ati ngoro ya keri rimuru na tutie mathira tondu wa kindu kingi twi mathira tondu turenda kiboto gikike tondu gikuyu augire kiboto kiuna gwata mugete na kiuga muingatwo na njuguma ni acokaga no muingatwo na kiboto ndacokaga so justice na Mugikuyu ni ari oikandu ari na very high sense of justice na nikyo igatiri among other things ari yoboro wa kiboto kihoto na thimo igiri ari yoboro wa kiboto ona na kiboto nakyo ni gikoragwo na process kana mutaratara wa gugikinyira na mathitango na moni makoragwo mena njirera maretagwa nginya rira athuri mekaririte njugwa magitua cira ni makoragwo na maundu taso gwenda kugatiriri mutaratara wa kuruta deputy president wa Republic of Kenya dokinyerete ikiro ire ciagirwo kore ikinyira ne watho for example maundu megi public participation mwingi wagirwo ni kura wambite kuru atiriri igwe mundu yegwitwo deputy president ire ni ukwenda arutwo thiini wa giti uge ni ndetikira deputy president arutwo kana ndetikira deputy president ndakarutwe kogo motion ire igukura ikireto parliament igukura informatwe ne the ground ore ground irauga no ri marathire marambire gwikira igoti maracoka marekira vest iguru riu iguru vest iguru ya igoti yenda kuga atiriri maranjirie kubuga coro na kuria kwarie maramba marauga atiri maratora motion parliament magacoka guka kuri andu ku validate it was a validation process ya public participation na nikiro nire maraugira atiriri korwo andu ni mathiite makoru mukwenda atia andu mangirathire maraugira atiriri kufa dereva kufa makanga tondu report ire raumire ground professor irari report ya kuga kufa dereva kufa makanga gakienda kuga atiriri watho witu nginya wa standing orders ire iratwara mundu agitwa deputy president parliament omuthenya wa muthi gutiko ndo provide data for public participation tekogwe ujokie na thutha na ni ujokie ro hanini twarumira tukigwa cie juko tugicoka tukiona thairi ni ciatuika table that is 117 yes. no ciari 291 291 tugicoka tukiona mover
atwara parliament netwara parliament na githoma andu maretwa riu twerekeire ndeto icio cia public participation turone igikwo gitwika cikwo counties no ikirwo atitikigana gaceria gagithi igoti-ini ona thino tuthiete igoti-ini ona cira itu constituencies cira wa igoti uriganirwo ni wa public participation whether merits or not tandwara muchifi uyu riu haria tukinyite itondu haria tukinyite ni atiriri rucio no muthi niki kwagiri haria tukinyite ni atiriri ni twa court of appeal thini wa cira uria rari wa Omtata wa finance act ya 2023 iraugire atiriri public participation no nginya ikora ina feedback mechanisms andu akwa mori maoni mao no nginya tutangathire ugi atiriri andu 50 ni maraugire deputy president aume andu ngiri 11 maraugire ndakaume kana andu milioni 5 kana andu 50 maraugire ndakaume wacokwa weka uguo nilio gitwara mjadala wa parliament nilio gitwara this report into parliament na deputy president agitwa defend muthenya wa rucio na uguno gumaragika no turenda kuga atiriri ungiambiria count wrongly kana unlawfully kana ugatarumite mutaratara wa watho count kaona kangithi the full process ya watho gatingituika sanitized gatingituika kega tondu ndenda ikarerere tahe mutaratara tahe muchifi ta mundu tuo mukigu kana mundu uri kawaida we kuria karuco utare wakiritawe ki watho ri forget about uria gukoranio ciuria ri mutaratara uyu ri ubatie guthia ate nginya ndaika ya mwisho mutaratara uyu wagirwo ni kwambiriria mover wa kiria ushora guku mwana wa ikambaini atangacithie kamemeni ka Inoro na kamemeni na TV ya Citizen na kure kungi auge ni ndirenda kuleta motion ya kuruta deputy president kana ndirenda kuleta motion ya kuruta president na ningenda andu magoke mabeane maoni mao na maoni mao manyumuka mabeanira kundu kuna muthenya muna na andu acu mabewe kindu gitwa sufficient notice watho ugete 21 days notice ithu turaberwe less than 24 hours notice nigetha ni magoka kuu mabeane maoni mao no ni thigoti ni turauga atiriri tondu deputy president athurire thini wa polling station na kisiama ina kiai irauga atiriri voting and elections happens at the polling station kogo kure deputy president athurirwe noku agirirwe ni kurutirwa ni andu through their public participation. So the public participation ni mutaratara uria umwe gatiba gatigite kama na inchi kubeana kindu gitagwa ku exercise sovereignty yake kana watho wake watho ari kirina gwika uga coke atware motion ino bunge na kubunge no nginya mathi meke public participation oringi ya bunge and article 18 yoke ibe tiri ni turaretere motion ya kuruta deputy president na maundu maya ni moi mukwenda mubunge wanyu aikie kura atia tondu ndi na ndaika nyingiri twakwe muno gutiri hari andu marauga atiriri rucio ri ugathi atia rucio deputy president yuriganitwo maundu mangi tondu litigations icio ragweta ri no ciko igoti-ini so rucio kugathi atia rucio kugathi atiriri move ni agoka a move motion yake alete evidence yake na athome athoma deputy president ni akorua atiriri respond so nake okewe noke augia atiriri okewe kana oke na mawakili ni wokaria kana mawakili make marie oke augia atiriri mutaratara ucio murareta thini wa watho wa impeachment ino ni ndikite ona na kia editangure riku ngitwika na cikure coka cikene cia ikua cikio tuko singiga ikua itwike ati ne cia kinya gikiro motion icio ne kathi senate so ikinya 233 no ingiaga ukinya 233 ni akua motion is igakwira bandu bau ya hituka 233 ya hituka 233 ne kathi parliament ne kathi senate ya senate na kuniku kagia na cira ungi kure riu aira magoka aira mamwe na deputy president senate igatwika igoti it will be converted into a quasi judicial process senate na negatika kagoti kanini orotika mutaratara wa impeachment ya governors kana CS ino yari inturi ni akalete evidence yake na iturete evidence itu tondu de thini wa team icio number 2 angi atwika impeached thini wa senate and god forbid ure gukathini ati president eritu ni no nginya within 14 days
appoint replacement yake nibo nibo thina gokira and this impeachment ikureta kindu kiria gitwa constitutional crisis niki ukurugambira hau tondu riri 14 days ngenda ukinye ndeka niguo na 14 days president no nginya nominate replacement ya deputy president na deputy president yura aka nominate ni president no nginya agakorwa abitukirite mutaratara wa IBC na IBC ni commissioners ti secretariat koguo ni tukagia na constitutional crisis where William Ruto agatongoria bũrũri ũyũ ari wiki gũtena deputy president ni ũndũ mũndũ ũrĩa ũkabĩtũkia akarora kana deputy president ũyũ wanominĩtwo nĩ akinyĩtie ikĩro kana qualifications ciake cia gĩgatiba nĩ IBC mũndũ ũrĩa ũkabeana nomination certificate ya deputy president ũyũ wanominĩtwo you must ni ũndũ wa no nĩkĩ gatiba karauga atĩrĩrĩ within 60 days cia nomination ĩno nĩ president rĩ parliament will vote not vet parliament will vote igakorwa kithurano a mini election ire deputy president yo nominee agaikirwa kura ni mundu ugwitwa parliamentarians koguo nigetha ituike an election na nigetha mundu atuike qualified no nginya akanominatwo ni IBC abe certificate na gazetwo uririkane wega mutaratara wenu urekika within 74 days if 14 days ya president igia ukorwo tutai na IBC twakigena thina constitutional crisis yes. Okay rugambira hau ate professor tondu ndaigua wega tondu iro ni university na no kwira andu kuria muri no wega murumirire maundu ma to kura twika ni ithu turagerio hamwe na gatiba ino yitu ya Kenya politically hena kiria kesino ya Gachagua ri tu gati ya Gachagua ni ya bũrũri na gatiba itu na tondu ma deputy mayor makoretwo na haro cihanaine na uria wa bereri ni atonya madaraka-ini nake eka o uria wa berekite ekite uria wa mutindikaga ekite u scenario iria kana mbogo iria tiroka ri cihana atiriri tajikiria mbogo ni cihana atiriri kuma riu ha turaria wakorwo gutihanikite nginya rucio thutha wa Gachagua kwaria president ni agakorwo ena maundu meri either arekereria bunge thie na njira yayo kana aforgive Gachagua oigene ekatia netane bunge yake tondu ya kiama kia UDA nikio kirathana nikio kina jumbi ya iki uguo whipping power ni yake no ni gutathietwo no ni mbere ya guthio bunge ona gwathio bunge kana guthio tondu bunge ri ni instruction ye kuheana kana recommendation ndi na power ya impeach iga pass resolution the impeachment na bunge ngiota ku impeach Gachagua recommendation no Gachagua ni ndu wa mahoya make maira ni iga mundu uri uramu put on trial no uri put bũrũri on trial na William Ruto uguo ruga aroiga na mahoya make maira haya na ni matondu wa riri one of the witness ni CS ketwambe turikie hau tuge atiriri upper house uhoro cio watwarwo senate ri moimirira ni meri wa mbere either senate convict Gachagua kana yuge he has no case to answer right yarikia hau ri to assume ni kumu impeach president ogwo twero ni wakiri ha na thiku 14 anominate mundu na gazeti ona gutari maundu macio mangi mothe magwetwo ri Gachagua tengere igoti-ini a question impeachment tondu ena case ongoing I mean not impeachment gazettement ni undu ucio ndakehera giti eguthi na mbere na giti kiu president yakigeragia gwika maundu maria mangireka gwika atia aenda gwika no angirmuone hau ri president anominate mundu na mundu aikarire giti kiu ri ona angigakona case thutha ucio ni karehe thina no riri Gachagua impeachwo ri ena maundu meri mbere we mwene ndakarugama ringi tondu ni impeachment is a criminal case uguo you are completely out of public leadership uguo everything maundu mothe outcome ya impeachment ni ati we you are kaput no wathira nduguo ugeka uguo nikio uhoro uyu uri muritu hari Gachagua gatakati-ini kau gothe ri tugetire ha Gachagua no ecirie ndekwenda kugererio ndoro-ini ino yothe
aikare on the political space atigane na legal case na legal space tondu tugire bara ici ni maundu meri he the lawfare bara ya law na he na warfare he na political warfare riu aikare we mwene line ya political warfare resign acoke the announce ni akarugama 2027 Wanyita ndiranyita ni ciugo riu ri kiugo kia mwisho ndero no nginya tuinuke kiugo kia mwisho ni kuga atiriri andu aria mareciria kuruta Gachagua ni kuthondeka bururi mamenye wega ati kuruta Gachagua ni kureta constitutional crisis and ethnic tension. Andu memenyerere muno mamenye atiriri matikeje marima mariku muno marima bururi ungigwa uremwe ni kwiruta. Thank you. Ucio ni wakiri Ndegwa Njiro ningi Professor Peter Kagwanja tumano na njone gukirwa nyonekana tuko tukirwa ningi gwiciria hi kiumia kira kingi twako tukirwa maundu me ukuru mathiete atia muthenya wa rucio uthie na mbere na ndaugire kaundu ati Muikuyu akiuga mutitimurano wake Wambwe wekaga ata Professor ametingwe esa mutitimurano wambo ubaithagia nginya ria itemuruki hatikano cia maundu ba mothe ri ai ndoito tukirio guku na hwaine tukurwo na njuguna wairumu kuma thaa 3 nginya thaa 6 cia utuku kiuke mwathani Efeso 5:17 ni undu ucio mutigaikare ta andu akigu no ikaragai mumenyete wega uria mwathani endaga ni undu ucio mutigaikarage ta andu akigu no ikaragai mumenyete wega uria mwathani we endaga na tukimana Professor Peter Kagwanja Adjunct Professor ningi agitongoria kundi gia Africa Policy Institute na ningi tumana wakiri Ndegwa Njiro koragwo ha ni ngoragwo bara kindu betagwa Upper Hill Kiambere Road nyumba itagwa Woodland Business Park goroba ya gatandatu githe no watongire ate ni mwathani ni struggle mugera muthenya mwega ngutware thiina wa studio thiina wa team ya Uge mugera muthenya mwega. Thank you.